Hi. Saseni. How are you? Kaingĩ ciana iria itarĩ na aciari ona kana acirori nĩ ciĩkoraga ikĩhatĩrĩrio nĩ mũtũrĩre, kuona aingĩ makũragĩra mĩkĩra-inĩ ya bara, makahũrana na mathĩna ta ma wagi wa irio, nguo, gĩthomo ona handũ mangĩta mũciĩ. Ona kũhana ũguo, kũrĩ na arĩa mekoraga moko-inĩ mega magatwarwo nyũmba-inĩ cia kũrera ciana iria itarĩ na aciari kana andũ mangĩta ao, nĩkuo children's home, kũrĩa makũragĩra. Ĩ hihi mĩtũrĩre ya children's home ĩkoragwo ĩhana atĩa? Hihi ciana ici nĩ ciamũkagĩra ũreri ta ciana iria ingĩ? Mĩtũrĩre yao nĩ ĩrĩ ngũrani na ciana iria irĩ na aciari. So open 6 centimeter. Have you opened 6 centimeter, all of you? Yes. Then from there we move to which point? A. Point A. Okay, do that. Point A. Mũthenya wa ũmũthĩ tũhete thabarĩ nginya itũra rĩa Olkeri, Ngong'u, kaunti ya Kajiado, kũrĩa tũcerete children's home ĩmwe ya mwanya mũno na ikoretwo na igweta inene nĩ ngũrani wayo na children's home iria ingĩ. Gũkũ nĩ Huruma Children's Home Ngong. Ũyũ nĩ Zipora Wanjikũ Kamau kana Mama Zipora torĩa oĩkaine nĩ andũ aingĩ, ũrĩa nĩ mwambĩrĩria wa Huruma Children's Home kuma mwaka-inĩ wa 1900. Mũciĩ ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũrĩ na makĩria ma ciana 400. Kwĩna uhai. Amen. Very nice. And it started from nothing. Aratuĩka kwambĩrĩria na kwa ndoo. Kwĩna nginya kĩwanja kĩa basket. Kwĩna nginya ikombe. Ewe mũrathime. Amen. Ewe mũrathime. Tũrakora nĩ hĩndĩ ciana ciake iraheo irio cia mũthenya. Ũndũ wa kũmakania na mũciĩ ũyũ mwĩroreri nĩ atĩ rĩrĩa Zipora onire arĩ na ciana nyingĩ na marathiĩ thukuru cia nja kũraya, akire cukuru yake gũkũ thĩinĩ ũrĩa ciana ciake ciothe ithomagĩra, ona angĩ arĩa marigicĩirie itũra rĩrĩ magĩthomera kuo matakũrĩha ona teni. How do I introduce that one? Media fraternity. They are from Media Fraternity. Mwakaribisha? Yes. I can see them. Are you put up there, everyone? Yes. Then the next thing, what do you do the next thing? Join using a straight ruler, isn't it? Yes. So do that, you join all the point of intersection. You make sure your line is your ruler is aligning, then you join. Okay? Then you also join the other intersecting part and B. Tũracoka tũgacerio irathi-inĩ iria ciana ici ithomagĩra na tũgakora nĩ hĩndĩ mathomo matiganĩte marathiĩ na mbere, magĩthomithio na wendo mũingĩ, na haha tũgatarĩrio arimũ aya nginyagia principal wa thukuru ũyũ arereirwo mũciĩ ũyũ na thutha wake kũrĩkia mathomo make ma ũrutani agĩcoka gũkũ na gũtuĩka mũrutani mũnene. Hakinya nĩ harĩa ciana ici komaga, nĩ nyũmba theru thaka ona cirĩ na wariĩ mũiganu wa o harĩa mũndũ arakoma. Alafu kuko spacious, si ndio? Iko spacious. Iko spacious.
No ona kuhana uguo mwiroreri, muciĩ ũyũ nĩ ũrĩ na kĩeha thutha wa Madam Zipporah uria mwaka-inĩ wa 2019 anyitirwo nĩ thĩna wa mwĩrĩ na mũgongo wake ũkiunĩka, na kũrĩa akorirwo agĩthiĩ gũthondekerwo bũrũri-inĩ wa India na agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa akoretwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Thimo ici nĩ itũteithĩtie mũno. Dr. Ngũgũ akiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndĩrĩkorora thakame rĩ, thiĩ kunyone ndagĩtarĩ. No we weterera nginya ũgĩkĩate thakame. Na kwa ihinda rĩrĩ mũrimũ nĩ ũkoretwo ũkĩmũhatĩrĩria na njĩra nene, na kũrĩa rĩu arabatara ũrigitani ũngĩ. Nyitanĩra na niĩ rũgano-inĩ rũrũ rwa mwanya rwa Madam Zipporah wa ũreri wa ciana ici makĩria ma 400, na hihi ũrĩa mũrimũ kana ndwari ĩtuĩkĩte ya gũkorwo ĩkĩmũhinyĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media, mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media na mwiroreri wa Kishwa Muthoni TV. Ndĩmunyite ũgeni gũkũ gwitũ na mũthenya wa ũmũthĩ tũtikĩrĩ studio, tũcerete gũkũ mwena wa Kajiado County. Ndĩrona gũgĩtwo Olkeri. Gũkũ nĩ kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Saitoti aumĩte, ndĩrerwo nĩ majirani gũkũ. Gũkũ nĩkuo tũcerete mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ nĩ Children's Home ya Huruma Children's Home, kũndũ gũgwĩtwo Kajiado County, Ngong, tuko Ngong. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ inyuĩ mũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ, na angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ subscribe, gakohoya na gĩtĩo subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na niĩ ngetwo Timo Castro, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ ona mũna wakwa kama kawaida. Yes, na nĩ ngakũgeithia o rĩngĩ mũno mwĩroreri na ngũcokerie ngatho cia mwanya. Na niĩ ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ we nĩwe gĩtũmi gitũ gũkorwo tũkĩhungura ng'ongo na itoka cia bũrũri witũ wa Kenya, tũgatigĩrĩra nĩ tũrakũmenyithia ũrĩa maũndũ makĩhana, na ona tũgakorwo tũgĩkũhengera ng'ano cia mwanya mũno. Ta rũgano rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rwa mwanya mũno Castro, na nĩkĩo tũkĩrĩ haha na Madam ũkĩrĩ haha, twaranĩrie nake tũmenye rũgano rwake. Yes, na ngũnyite ũgeni wambe ũgeithie mwĩroreri. Yes. Na niĩ nĩ ndamũgeithia kuma Kajiado County, njĩtagwo Zipporah Wanjikũ wa Kamau, na ndĩ mũhonoku, na nĩ niĩ ndambĩrĩirie mũciĩ ũyũ mĩaka 34 ĩthirĩte. Wow, no twende ũtũhutĩrie hanini ũrĩa wambirie Children's Home ĩno, tondũ nĩ tũrona nĩ Children's Home nene mũno inyitĩrĩire andũ a gũkũ Kajiado, na tũrona kwĩna ciana nyingĩ mũno, na ngwĩciria mwĩroreri nĩ nguonetie kĩrĩa Cutaways nĩ wonete ũrĩa gũkũ gũkĩhana. Ũcio nĩ wĩra wa Madam mami ũyũ witũ wĩ haha, na tũrenda atwĩre tu ũrĩa ambĩrĩirie Children's Home ĩno ya Huruma Children's Home. Nĩ rũgano rũraihu, tondũ rũtiambĩrĩirie haha, rwambĩrĩirie mĩaka 5 yathirĩte, rĩrĩa ndarĩ mũrwaru ndĩ Kenyatta, ngĩgĩa mũrimũ wa ngoro, na ndarwara rĩ, Ngai akĩhonia 1984, na ngĩmenya niĩ nĩ ndahonio na ngĩgĩa mwana. Rĩu Ngai rĩrĩa ndamenyire nĩ ahonia rĩ, ngĩmwĩra ahe mwana ũtarĩ nyina kana ithe. Mahĩtia marĩa ndekire rĩ, ndiamwĩrire nĩ aigana, na nĩ ta Ngai waigire atĩ matoo mwarĩ nake nĩ aingĩ, na kuma hĩndĩ ĩyo rũgano rũu rũgĩcenjia rwakwa. Rĩu ndainvaitirwo gũkũ kwĩ Islam njũru mũno ĩtagwo Mathare, tũgĩthiĩ gwĩka open air meeting na andũ a PCA. Twathiĩ gwĩka open air meeting, nĩkuo ndoneire ngĩigua niĩ Ngai anjĩta njũke kũu, tondũ ndonire ciana ikuanĩte na andũ nĩ arĩu. Niĩ ona ndirĩ ndeciria andũ nĩ manyuaga njohi ũguo, na rĩu kũu nĩkuo ndaiguire nyambĩrĩrie. Na koguo niĩ twĩna mũthuri wakwa ngĩmwĩra ndeithie, tũkĩambĩrĩria na kũmahe ũcũrũ. Tũkĩmahe ũcũrũ rĩ, another organization came na ĩkĩona nĩ ndĩraruta wĩra mwega, nao magĩ-support. Rĩu tũrĩ o hau mbeca ciambĩrĩria gũka rĩ, nĩguo rĩu kwagĩire thĩna. Na kwagĩa thĩna rĩ, rĩu andũ magĩũka makiuga niĩ ndirĩ mũthomu, makiuga nĩ ta ndĩ mũgũrũki, tondũ gũtirĩ mũndũ ũra understand ũrĩa ndĩreka. Arĩa angĩ makiuga atĩrĩrĩ,
arĩa angĩ makiuga Deacon woman na 1998 project ĩyo ĩkĩoyo nĩ organization ĩyo tondũ ndamĩambĩrĩirie ndĩ PCA makĩheo ngĩtigwo itarĩ kĩndũ no kwarĩ ciana mũgwanja ciokĩte kũrĩ niĩ ikanjĩra atĩrĩrĩ mam nĩ tũrenda gũthiĩ thukuru na no tũngĩikara kũ kuma hau nĩho ndamenyire atĩrĩrĩ atĩ ciana icio ciothe irorũra rĩ nĩ cirĩ kwa kũinũka no kũrĩ mwana ũtarĩ gwa kũinũka koguo rĩ acio ngĩmoya rĩu ningĩ ndamoya haro ĩkĩneneha mũno mũndũ ndarenda nyambĩrĩrie kũu rĩu koguo ngĩũka na ngĩingatithio kũu Mathare nĩguo nderire mũthuri wakwa ahe mũgũnda ũyũ tondũ twarĩ onaguo njũke njĩke ũrĩa ndĩraigua nĩ ngwenda koguo ngĩũka ngĩaka nyũmba ya ndoroto no ingĩahotire ndagĩka ĩyo na ngĩambĩrĩria rĩngĩ nake Ngai akĩnjĩra ndikamake I'm an ordinary woman but I have an extraordinary calling koguo yakwa ndĩrenda gĩthomo na ndĩrenda kĩ but na niĩ ndĩrenda gĩthomo aicoka akĩnjĩra thĩinĩ wa Amos ĩrĩa yugaga atĩ ona kĩoneki gĩkĩ gĩaikara-rĩ nĩ gĩkahinga na niĩ ngĩtĩkia Ngai na koguo tũkĩhamĩra gũkũ 1990 mweri wa mũgwanja na ngĩũka ngĩambĩrĩria rĩu mũciĩ ũyũ rĩngĩ nĩ kũhutĩtie wauga calling ĩno yokire rĩrĩa warĩ mũrwaru hihi no werethere mwĩroreri ta ũyũ warwarĩte kũ thĩna warĩ kĩ hĩndĩ ĩyo ndarwarĩte ngoro hĩndĩ ĩyo na ngoro Ngai akĩmĩhonia na hĩndĩ ĩyo ndarwarĩte ngoro-rĩ President Moi-rĩ nĩ ateithagia kana getagwo Mercy Njeri na ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkuona video ya Mercy Njeri Naikuru kana kau ciana ciarũgamire harĩa hakuhĩ Mbarũkũ makĩingĩrĩria President Moi makĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ karwaru ngoro no gatirĩ na mbeca cia kũmũteithia koguo-rĩ nake akiuga nĩ egũgateithia rĩu oiga nĩ egũgateithia-rĩ agĩgatwara London kana kau gakuire 1994 mweri wa December na kakua mwana ũcio nĩ ndamũmonire mũno na ũndũ ũmwe ndamenyire nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ kũhonania is a gift of God tondũ korwo kũrĩ mũndũ kũhonaga nĩ kana kau tondũ koima na backing nene ya president na mbeca no niĩ ndakomete Kenyatta na Ngai nĩ akĩhonirie wow nyarari watwĩra haha warĩ mũrwaru rĩ na Ngai oka gũkũhonia rĩ nĩ wakorwo kĩrathimwo na kana gaku na waigua rĩu kumania na hau nĩ wĩra Ngai akũhengere mwana ũtarĩ na ithe na ũtarĩ na nyina hĩndĩ hihi nĩ weciragia kana nĩ ũgoka gũkorwo ũkĩiga children's home igano kana wonaga tu no kana ndĩrenda ndĩkarere niĩ ndirĩ ũndũ ndeciragia na ndiecirĩtie ũhoro wa home rĩu koguo niĩ ndahoyaga mwana na nĩ ta Ngai wagarũrire meciria makwa atĩ niĩ ndirĩ o kana kĩ kamwe ndĩ ciana nyingĩ na nĩkĩo ahe ndwarire kũrĩa Mathare nĩgetha nyambĩrĩrie na ciana ciaku wow that is very nice nĩ waheo mũgũnda nĩ mũthuri waku na nĩ woka nĩ waka kanyũmba ka ndoro watwĩra wĩna ciana mũgwanja mũtũrĩre ũgũkorwo hana atĩ ũgũkorwo ũkĩreranĩria ciana ici mũgwanja reke ngĩkwĩre I was excited na nĩ ngwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ mũthuri wakwa nĩ asupportĩte mũno tondũ nowe wa understandaga tondũ korwo ndandeithĩrĩirie rĩ ndingĩahotire kũhingũra mũciĩ ũyũ we nĩoĩ ndĩ mũrwaru koguo nĩoĩ the struggles we went through koguo nĩ asupportaga ciana ciakwa ciarĩ nyinyi koguo gũtirĩ mũndũ wamenyaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere no nĩ ngũririkana twathiaga ngoro ũguo rĩ mwana wĩtagwo Catherine wakwa rĩ akĩnjĩra mam tũrathekererwo nĩ ciana iria ingĩ tondũ tũraikara nyũmba ya ndoro rĩu rĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we magũthekerera thiĩ ũmorie atĩrĩrĩ ũmere atĩrĩrĩ we nĩ ithuĩ mũraikara tio maraika thĩna waku nĩ ũrĩkũ wow haya nĩ waiga children's home rĩu ya Ndoro Progress ĩkwambia atĩa rĩu ũkorwo nĩ wakorwo nginya na ciana nyingĩ nĩ twakora nginya principal wa cukuru ĩno athomeire o gũkũ wamũrĩrĩire o gũkũ Progress yambirie atĩa rĩu ndoka gũkũ rĩ
niĩ ndokire na maithori maingĩ tondũ waigua nĩ ndatiga ũrĩa ũkũndeithagia rĩu ndoka na Ngai na tondũ Ngai nĩ akĩnjĩrĩte rĩ niĩ nĩwe nderaga Ngai tũtikage gĩa kũrĩa na tũtikage gĩa kũnyua na tũrĩ hau ndagĩka ĩyo rĩ harĩ mũthũngũ ũmwe warutaga wĩra Barclays nĩwe warĩ mũnene manager na nĩ akoretwo ĩtwo nĩ secretary wake arĩ trustee wa gũkũ gwitũ agakĩmwĩra ũhoro wakwa koguo nĩ aheaga mbeca koguo na nĩ oimĩte gũkũ koguo rĩrĩa aiguire nĩtwambĩrĩria home rĩ mbeca ciake ciothe iria aheirwo nĩ bengi cia kuga bye bye akiuma gũkũ rĩ nĩ ithuĩ aheire na nĩ akiraga akaheana o hĩndĩ ĩrĩa aheana na Barclays ĩna nĩyo Absa rĩu rĩ nĩ yatũteithirie mũno nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio nĩwe marĩ our first donor. Wow. Yeah. Aya riu donation yoka ri ni gwaka ni room mongereire kana mwathire na mbere na ko extend kau ka ndoro riu uria twekire ri twendaga irio koguo tondu irio nicio factor ya guku koguo irio nicio priority riu ndoro ndiatumakagia muno bora ukome ndoro ine muhuni no riu nikio ndakwa muthuri wakwa ari mwega muno ri niguo ndamwirire na uhoro ucio no wamakirie muno ngimwira twendie property itu iguru twina property ya hakuhi stage ini twari nayo riu ti itu na agitikira riu undu uria wari munene wari atiriri nie ni ndamakire ngiuria ingikarega kuwakire tugeka atia koguo yoka ri twendie yo ri tugiuka tukieheria ndoro hari muthuri wihana ni mukuru muno na ni okaga guku na etagwo Mburu agioka akinjira ndukae kumaka gwaka nyumba muri kuo thiini koguo ithuĩ twakĩirwo nyumba tũrĩ kuo thiini akiruta ndoro akiambĩrĩria gwĩkĩra mahiga ona mahiga tũtiacongire koguo twamĩaka round rĩ kũu tondũ nĩkuo kwarĩ na thĩna rĩ na mũrango twahingaga na ihiga rĩarĩ rĩnene mũno tondũ na tũtingĩabondire rĩ nĩguo Ngai acokire tũikarangĩte rĩ akirehe kimetagwo Jiansu through a friend watumenyete wetagwo Peter Hartley na ore moka makiuga nĩ megwĩkĩra thimiti kũu guothe tondũ thutha wa kuoya ciana icio rĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩokire tũtekũmenya ndutu koguo rĩ ona ndutu ciokire ciathamĩire gũkũ tondũ ciana ciarĩ na ndutu rĩ twaciruta rĩ gwĩcia tũmatumbĩ tũgaciara koguo igĩtũthĩnia niĩ ndirĩ ndarĩra ũguo nginya ngĩraga Ngai atĩrĩrĩ ũka Ngai witũ ũcinire tondũ ũngĩnina rĩu atũmire andũ acio a Jiansu magĩũka magĩkĩra thimiti gũkũ koguo ndutu igĩthira na igĩkua koguo ndarĩ wa mbere kũruta ndutu. Wow, that is very nice. Na riu muthuri waku ni arakohe riu support iyo ni mwendie nginya property andu guku itura makuoya undu ucio atia riu nie ndieririe andu tondu ona kumaka ni ndamakaga ni tondu wa riri undu uyu ungirega kuruta wira ri uguo ndirenda ri riu nie ndi uria ngera muthuri wakwa riu koguo ni ndamakaga but I thank God tondu ni arugamire nani na akiona tondu riu naigua ndetie twokire agitugurira eka imwe haha uguo iguru tondu mbeca imwe ndakire nacio nyumba gicoka ngigura eka ingi haha iguru riu ndagura eka ino ingi haha iguru ri icio ingi Ngai acokete guka akiongagirira ni ukuririkana nĩ rĩrĩ kĩrĩa waterĩ Ngai agĩte ũkarĩhwo kĩngĩ na kĩngĩ koguo ĩka icio ciakwa ndaninire rĩ Ngai ekire times rĩu tũrũgamĩte na 6 acre plot. Na nĩ tuona nĩ kũndũ gũthaka mũno makĩria maita maingĩ nĩ twathiũrũrũka na tuona children's home ino ona ũgĩthiĩ ndũngĩciria nĩ children's home tondũ ĩkĩrĩ na nginya cukuru kuo thĩinĩ ĩna primary ĩna secondary no nyende gũgũtarĩria atĩrĩrĩ maita maingĩ rĩrĩa wacera thĩinĩ wa children's home nyingĩ rĩ ũkoraga
nima kwina home kuria ciana ciraikara no gutire na cukuru mathia guthomera cukuru handu hangi gwakinyire atia gwikinya handu atiriwe ni wagia na ciana nyingi makiria ici watura wambiririe no mugwanja ni wagia ciana nyingi na ona ukihota gukorwo nginya ugiaka cukuru makorwo magithomera guku riu gwathire atiriri ciana ici ciakwa ciathomagira cukuru njega to ni ngwirire nie ndari subordinate staff gwa thirikari na muthuri wakwa arutaga gwa thirikari koguo rira ndatigire wira ri nwamenya maundu macio mothe ni mathii koguo ni ndathire ngira mwarimu atiriri ndakaingate ciana ciakwa Ngai ni njui no ekuhembe mbeca koguo ciana ciakwa itiingatirwo riu githomo kiria mathomaga ri ndakompea na kiria kirathomerwo guku ri it is very different na ni ndenda kuhe ciana ici githomo kiega no ndingimahota kumarira cukuru so like a joke ka kitchen yakwa tondu yari ya mbao ri ngioka ngiambiriria gathukuru ina wa dining ona ndathire kwi mwarimu wa cukuru guku ngimwira njitikirie ndioe no uheanaga rutha that is how nice I was koguo ri ukihoya mwarimu rutha rwa kurani cukuru koguo ri ngioka ngiambiriria cukuru that is 1993 riu ngira mwarimu atiriri reke tugeka uguo ukioya ciana kuingira standard 1 ri ugekira ciakwa na ici ingi cia cukuru iria ingi ureta tuke tucinda ciana ciakwa ikimcindana wow riu ni ngira Ngai atiriri nie ndigucoka na kuu gwenda nie thio na mbere koguo ngithie na mbere na cukuru yakwa na ni thank you kuri Ngai tondu I started from nothing tutiari na arimu ati ciana ciaku cigicinda ciana ciakwa igicinda ngirigwo ndiramanengera guku na ni ndiramacinda ndamatwara ku koguo ngiuka ngiambiriria na ngithie na mbere na cukuru and that is how very naively twambiriirie cukuru atiriri mama haya watura ukiuga ni ukwambiriria guthomithia ciana ciaku niwe mwenyewe uramathomithia kana ni wamethera arimu akwa ndamwethera mundu wa kumathomithia nwetha mwarimu wow yeah haya ntwakinya ni tuoka tuona ginya niramenya andu aingi aria maranaga children's home ri ugakora mundu taringi run children's home na eja aumaga gwake agoka riu ithuĩ twamaka gukora uikaraga guku ciana ciaku cithomete na ciana ici ingi ona maikaraga guku maraikaraga guku tigari mahikanitie na mundu akagia gwake wa decide atia riu turiikaraga na family iyo ya ciana icio ndirarehe riu tiko decide ni tondu nderire Ngai ni ahe ciana na ndingithie gukombora nyumba na nja njukage kurora that is an institution koguo nie ngitua kuma the word go ithuĩ turiikaraga nao ona muthuri wakwa tũikaraga nake haha ona akwĩrĩire kamũtĩ-inĩ gaka wow mwiroreri toguo tugukwirite twi guku mwena wa Kajiado na turathi na mbere na kwaraniria na mam haha na tukire guku ni undu wa kuguciririo ni children's home ino ni children's home imwe iria ina igweta muno guku na kwina ciana nyingi muno guku na ginya kwina kanitha guku thiini ginya yani ginya kwina thukuru ginya kwina thibitari ginya kwina thibitari guku na nikio gitumi kinene gia tuke guku nigetha tumenye mam amanajaga atia riu mam ni warani cukuru ni oka ciana ni ciambiriria kuingiha ciana ici ciothe hihi ni ciana citari aciari kana hena ciana ingi uteithagia kuma na nja riu kuhana atiriri thirikari ina ciana ciayo na ndoiga thirikari tondu thirikari tuya kuma kwi borithi na children department ni tondu o nio mangiturehera ciana rire mena thina na nona ringi no ureherwo ciana taru ni twiriga ciana ikareho igatigwo haria gate-ini na angi marokite thaa 4 cia utuku acio tutimaingataga tukaga arafu tukamethera aciari tumethere kuria mari riu ri ciana ici ingi iria twina cio icio itiri andu ao no riu ciana ici ingi ri ndacokire oku slums-ini kuu ndambiriirie na Ngai agituhe mbathi riu tukamagira kurucini koguo ndimeraga kindu kiria ngwenda mundu agie no uniform ndire kindu kingi indo icio ingi ni tukumateithia nacio that means hari ciana ciukaga o rucini no matikaraga guku no ithuĩ ni tungiinaga na interaction tugukorwo riu ciana citungiciona ri ndungiona tari mwana wa home tondu riu ni magitite ni undu wa integration ri mageka ati makagia na balanced life
Wow, that is very very nice. Riu ni wa manage ni ugutuhete horo wa ndwari iria warwarite Ngai agicoka agikohonia ndwari ya ngoro. Thaa ici uguo turona nduri mwiri waku nduri mwega, turona nginya ukinyitiriro ugiuka ha. Riu ndirera utwire jani riu ya niguo ninge wikore situation ino ya kuhinyiririo ni mwiri. Riu situation ino irokire oro uguo na tutiamiuri. Na situation ino ri yokire barabara ici igithondekwo. Tondu niguo ndamakire atha ici kwa barabara ino ndiathondekirwo ri gutire mundu ungiamenyire. Uguo ndahurirwo thimu ngirwo andu aria othe me hakuhi na barabara ri tuthie mucemanio turi naguo. Ngithie mucemanio ndacemanirie na turagita tukimomora. Gwĩcia andu mendagwo moime muciĩ matikagire marute haro. Riu ngĩrigwo ngwĩka atĩa. Koguo ngĩamba ngĩthiĩ Kereni ngĩũka ngĩrwo kũrĩ mũndũ tũngĩaria nake nĩgetha mahiga maitũ ndakamamomore. No rĩu nĩndarigagwo wĩna ciana ta 200 rĩ ũgũciĩka atĩa na mũtirĩ na rũgiri na no ciumĩre barabara. Niĩ ndiamenyire nĩndamakire. Na kuma hau Jumaa rĩ ngĩũkĩra rĩ ngĩremwo nĩ gũũkĩra. Ndarĩ na ruo rũnene mũno nda, ruo rũrathiĩ ũguo rũtinangĩte. Na niĩ ngĩrigwo nĩkĩ. Koguo rĩrĩa ruo rũu rwanenehire rĩ nĩguo ndatwarirwo nĩ ciana ciakwa Kikuyu. Na niĩ nĩ tondũ wa kũhona niĩ ndiarĩ na NHIF. Ona ndirĩ ndagĩa na ndagĩtarĩ wakwa. Tondũ nĩ ndahonire. Rĩu nĩguo twathiĩ Kikuyu rĩ twacokire for second opinion tũgĩthiĩ Karen. Karen nĩkuo moigire ndĩna gallbladder. Alafu na no thiĩ no mũhaka thiĩ Coptic. Rĩu ndathiĩ Coptic tondũ ndamenyire ndigũkoma kuo kwĩ goro mũno. Koguo ndathiĩ Coptic rĩ tũgĩthiĩ na ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Kimani rĩ agĩũka ũtukũ akĩnjũria nĩ haha haragũtura kana nĩ haha. Ngĩmwĩra nĩ mwena. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ gallbladder ĩkoragwo haha. That is something else. Nĩguo anjĩkĩrire ngĩthiĩ njĩkwo CT scan mbica ĩcoragwo ĩhana mũbara ũtarĩte kĩndũ na ndũkũrĩa kĩndũ ũtukũ no maĩ maingĩ ũkũnyua. Na koguo rĩ ngĩambĩrĩria ndathiĩ kuo rĩ ũtukũ ndekwo rĩ nĩguo yoimire ĩkiuga ndĩna multiple myeloma na ĩkiuga nĩ collapsĩte mũgongo nĩ ũndũ wa igwa rĩu ndagwĩte tondũ ndagwĩte 2018 thĩinĩ wa bafu. Rĩu kuma hau rĩ nĩguo manyandĩkĩire marũa ciana ciakwa ikĩmoya ngĩmatwara Aga Khan na tũkĩona doctor wĩtagwo Riat ũrĩa ũthondekaga nginya rĩu. Tũkwamba tũrũgamĩre hau mwĩroreri tũguo ũrakĩona nĩ kũraura nĩgetha tũkorwo tũcenjie harĩa tũikarĩte nĩgetha mamu ndagakiurĩrwo na nĩona nginya ena kahoma. Ũguo tũkwamba tũrenge hanini arabu tũcokererie. Yes, mwĩroreri taguo ngũkwĩrĩte mbura nĩ gũtũingatĩte na ĩratũingata twacetwo ĩgatiga no macio mothe nĩ maũndũ ma Ngai na ũcio nĩ akĩhũra. Ngai mwathani inyuĩ nĩ mũreka atĩ reke ndĩmwĩre can I call you later nĩgetha mwĩroreri tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rwa mamu haha. Mamu nĩ wahũrwo mbica CT scan hau nĩho tuma. Rĩu ndahũrwo CT scan nĩguo nĩyo yarutire nĩ nyunĩkĩte mũgongo na nĩ collapsĩte completely. Na gĩcoka ĩkiuga ndĩna multiple myeloma na nĩguo rĩu mamenya ndĩna multiple myeloma ndagĩtarĩ mokire ngĩmera kamũira mekĩte any decision rĩ tondũ ingĩathire Kenyatta. Ngĩmera kamũira mekĩte any decision rĩ reke ciana ciakwa arĩa nderete na yakwa rĩ mathiĩ makamenye kũrĩa mangĩthiĩ. Koguo mathire Aga Khan na Ngai agĩtũhe ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Riat ũrĩa ũthondekaga nginya rĩu. Wow. Haya wathondekwo rĩu magĩthiĩ ndagĩtarĩ intervene rĩu wathondekirwo atĩa rĩu jani yaku rĩu ya medication. Rĩu ndathiĩ rĩ ndagĩtarĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ĩyo multiple myeloma ĩ 46.5 na that is 60%. Na akĩnjĩra mũnyaka wakwa nĩ tondũ niĩ ndinathĩnio nĩ mũndũ na ũndũ ũcio nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ yarĩ thikũ 9 na ngĩmenyeka ndĩna mũrimũ na ngĩambĩrĩria gũtiritwo ngĩambĩrĩria gwĩkwo chemotherapy. Haya ũgĩkwo chemotherapy rĩu gũkũ Kenya. Gũkũ Kenya. Ũgũcoka rĩu ũthiĩ India atĩa? Rĩu rĩ ndekwo chemotherapy gĩkinya mweri wena rĩ nyamũ icio cia cancer igĩthiĩ recess
itionekaga thutha-inĩ wa mweri wa mĩeri ĩna. Nayo mũgongo rĩ ũgĩcollapse kabisa, koguo ngĩaga mobility, ona gũthiĩ ndiathiaga, nĩ kuoyanĩrwo ndoyanagĩrwo. Na rĩu ndagĩtarĩ ciana ici ciakwa igĩthiĩ kĩona ndagĩtarĩ a India mokaga gũkũ, na rĩu makoragwo kũrĩa Dr. Park karĩa hakuhĩ Aga Khan. Koguo ngĩrwo thiĩ kuo, na ndathiĩ kuo rĩ niĩ ngĩona mena raithi tondũ mandĩhirie nginya gũthĩnjwo rĩ 600,000, na gũkũ Aga Khan ndarĩhagwo 2.5 of a million. Koguo rĩ tũgĩtua kũu nĩkuo tũgũthiĩ. Koguo ngĩamba ngĩthiĩ India gũthondekwo mũgongo, na ndathondekwo rĩu ngĩrũgamĩrio kimo, na nyamũ icio itiacokire ona ndarũgamĩrio kimo. Koguo ngĩthiĩ ngĩthĩnjwo, ndathĩnjwo ndacoka rĩ ngĩthiĩ kũrĩa thibitarĩ gũkũ Karen kwa physiotherapy, na nĩgetha nyonio gũtembea tondũ ndarigĩtwo nginya gũthiĩ, tondũ thibitarĩ ĩrĩa ngũthiĩ New Delhi rĩ ndĩrĩikaraga mũkawa na nĩndĩrĩkoragwo no nginya menye gwĩtwara. Koguo ndonio rĩ ndacoka gũkũ Kenya rĩ ndaikarire o mweri ũmwe na nuthu nginya mweri wa 8. Koguo ngĩhaica ndege ngĩcoka India, New Delhi BK hospital ya cancer, ngĩthiĩ kuo ngĩthiĩ na ngĩadmitwo ngĩrwo nyamũ icio angĩkorwo nĩ ngomu rĩ no mũhaka manjĩke kĩrĩa transplant. No nao magĩka biopsy yao, meka biopsy yao makĩona nĩguo. Koguo niĩ no kũbuku mambukire na ngĩthiĩ gwĩkwo transplant, which is not a joke. It's not a joke. It's not a walk in the park. Haya, ũgĩkwo rĩu transplant, ũgĩcoka rĩu Kenya. Ngĩcoka gũkũ Kenya mweri wa 10 mweri 20. Tondũ nderĩte Ngai, andũ nĩ manjĩraga mũndũ nĩ athiaga kuga agaikara, no niĩ nĩ nderĩte Ngai niĩ ndirathiĩ gũikara, tondũ ciana ici ciakwa nĩ ndĩcihoyagĩra igĩka form 4, na nĩ ndamerĩte niĩ nĩ ndĩroka kũmahoera. Koguo rĩ niĩ ndathire mweri 20 ũrĩa nderĩte Ngai rĩ ngĩreleaswo thibitarĩ tene, koguo tũgĩcoka gũkũ Kenya mweri wa 10. Wow, that is very nice. Handũ ũkũnjĩrĩte atĩrĩrĩ, thutha rĩu wa gũikaranga rĩ nĩ ũrathiĩ na mbere na medication, nĩ ũrathiĩ na mbere na chemotherapy. Rĩu gwathire atĩa ningĩ ũgĩcokerera chemotherapy? Rĩu niĩ ndoka gũkũ Kenya rĩ rĩu ndaikara mĩeri 6 rĩ kũrĩ gatawa ndahetwo ga cancer ngĩrwo nyambĩrĩrie kũnyua. Ndambĩrĩria kũnyua gatawa kau gakĩndega na ngakororaga ũru mũno. Rĩu ndarora Google, we nĩ Dr. Google rĩ Dr. Google akiuga thimũ ici nĩ itũteithĩtie mũno. Dr. Google akiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa ndĩrĩkorora ngorore thakame rĩ thiĩ kunyone ndagĩtarĩ, no we weterera nginya ũgĩkĩa thakame. Koguo ngĩkĩiguithia ciana ciakwa na ngĩiguithia ndagĩtarĩ, no ka kiriniki nĩ ndathiaga, na kuma 2001 niĩ ndianyuire ndawa ĩngĩ ya cancer. Koguo niĩ ndiranyuaga ndawa na itironekaga. That is very nice. Mwĩroreri ngwĩciria wĩtĩkio wa mam haha nĩguo ũmũkinyithĩtie hau. We wĩikaraga hau atĩ ũkaga gĩa kũrĩa ũkaga Ngai kaĩ wandiganĩirie. No gũcenjia tactics na ũkorwo wĩna wĩtĩkio mũingĩ na maũndũ macio magũkorwo me sawa mũno. Mam nĩ twathiũrũrũka gũkũ twambe tũpost hanini ũhoro wa medication. Twathiũrũrũka gũkũ tuona kwĩna andũ arĩa nĩ ndona nginya sponsorship ya Safaricom gũkũ, nĩ ndona wauga arĩ PS arĩ wa education, arĩ wa communication, nĩ tũrona kĩrĩa boards icio haha, nĩgetha ũkinye hau ha andũ anene nĩ maroka gũgũ sponsor rĩ nĩkĩ kĩu monire? Rĩu rĩ macukuru maitũ rĩ nĩ wonire nĩ merirwo maheo computer. Rĩu merwo maheo computer rĩ rĩu ithuĩ tũtitaragwo tarĩ tũrĩ cukuru cia thirikari. Koguo no ngorwo nĩ ndĩrateithia ciana rĩ niĩ ndirĩ ũteithio nyonaga gwa thirikari. Ũteithio ũrĩa nyonaga no wa igoti tondũ igoti matindĩhagia indirectly, no rĩu na certificate, no maũndũ macio mangĩ matiheaga. Koguo rĩu nĩ nderire Ngai tondũ thirikari nĩ ĩrakĩequip
cukuru ciao rĩ na ithuĩ tũikuipĩre noguo nĩguo Ngai arehire Safaricom na magĩtũhe the first born ĩrĩa yakĩrĩa na magĩtũhe ma computers na magĩũka makĩrehe mũthuri ũcio Bitange agĩtuĩka nĩwe kũhingũra rumu ĩyo yakĩrĩa ya computer tondũ nĩyo mamĩakire twathiũrũrũka na twakora ciana cia kĩrathi na gwĩciria video icio nĩ ciraran haha negetha mwĩroreri wone ũrĩa tũrakwĩra gũkũ ti ta children's home gũkũ nginya ciana iria ciĩ gũkũ they are very joyful mararĩa wega tũkinyire mathaa ma ranji rĩrĩa mararĩa arimũ nĩ ega biũ na mwĩroreri for your information arimũ nginya principal nĩ andũ arĩa mathomithĩtio gũkũ nĩ mam makarerwo makaneneha mũndũ agathiĩ aka advance education yake agacoka agoka nĩgetha agathiĩ na mbere na gũthomithia na gwĩciria Nyarari we nĩ ũrĩ wona children's home ta ĩno. Let me tell you guys ni maũndũ marĩa ndona mũthenya wa ũmũthĩ ona nĩ ndamaka tondũ niĩ he children's home iria ciothe ndanathiĩ Castro ndirĩ ndakora children's home ihana ta ĩno tondũ toguo ndakorwo ngĩra mamu nĩ atĩrĩrĩ ciana nyingĩ iria cikoragwo children's home ũndũ wa mbere matikoragwo na cukuru kũu ĩno nĩyo ya mbere kuona mathoma maikaraga kũu o makarĩa magauma magathiĩ cukuru magacoka gũkoma but ĩno nĩ very different from the others by the way na nĩ ndona nĩ cukuru njega nĩ home njega ona nĩ cukuru ireretwo thĩinĩ wa muthingi wa Ukristiano tondu ona nginya kanitha kuri onayo guko yes na ciana ni different tari mam ni atuonia mwiretu waumite kanitha uyu wa andu aya matathiaga thibitari nituona nginya kuguru kwari nginya kurengwo no riria mam aukire nake akimutwara thibitari agikara ni watwira ni miaka 2 aikarire thibitari mwingi hospital miaka 2 kuma hau miaka 2 niguo children office mamwetheire guku gwitu ni mwingi wow ni urakiona maundu ta macio ni mo mama koretwo agika guku mwena wa Kajiado no kiria kiratuma nginya tuigue ngoro riu oru ni uguo mama rahinyiririka na mwiri na aina ciana makiria ma 400 guku gwake tondu riu ni gwake ni gwake it's not only a children's home ni guku nikuo maikaraga na nginya ciana ciake ciothe maikaraga guku riu mam ni ugutwirite horo wa ni weka transplant riu thaici uthiaga chemotherapy ndathi riu chemotherapy tondu nyamu icio ningi ni irokirire ringi na ndio kurairo inire na ndagitari ria mbere ni ndamakire muno tondu uyu ria ciragicokire na ndio iracokire niki no rĩrĩa honetio nĩ Ngai rĩu kĩndũ gĩacoka mũndũ nĩ amakaga na ningĩ 3 of my friends umwe Pastor Kiuna na nĩ atũhete mũgũnda wa eka 5 na kũrĩa nachu ona keratuĩka wa gũthiĩ rĩu ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno na ndarora kũrĩ Dr. Ngũgũrĩ nake akiuga andũ mekĩtwo transplant rĩ maikaraga mĩaka 5 na ngĩona nacio maraikarire mĩaka 5 rĩu ngĩkĩũria Ngai ona niĩ ngũikara mĩaka 5 Ngai ndagwĩtĩkĩra angĩkorwo Ngai nĩ akũhonirie mũrimũ wa ngoro na wĩtĩkio waku ona haha rĩu Ngai ndagwĩtĩkĩra ũikare ho na ndũgũikara mĩaka yo 5 ũgũtũra mũno nginya nĩtuona mami wanyu how old is she? She is 91 years naona rĩu ũrathi mbere ya mamu ũthiĩ kũ na wina twana tuingi muno turia turakurora Ngai ya gukuhengera matuko maingi mamu ni twakena muno ni uria utunyitete ugeni guku gwaku ni tuona ciana twakenerera ciana guku by the way twatinda guku mwiroreri witu na ni tuona muci wa magegania mamu no nyende ta ringi ngurie kĩũria gĩkĩ thaici wi muhinyiririe na ni mwiri na hindi yo wari na hinya at least nurahota guthii haha na haria ukona kindu ciana cingiria how are you managing now that ciana ici ciothe niwe cirorete iguru na riu mwiri ni urakugia no ngwirire ni Ngai tondu God is my biggest partner tondu wariri nie ndituaga ndi maid wa Ngai tondu ona ta maid mwandikite gwaku ri ndumwiraga thie karute wira okiethe mbeca koguo nie njiraga Ngai ni business yake arehe andu kuri nie na o toguo muoka tondu nie ndiramui nigetha riri nigetha ahote kuona irio cia ciana wow hena honge nyingĩ mũno hena mafans aitũ a Gulf hena andũ different na nĩnjũĩ nginya ecimi waitũ wa Moses Kuria our boss nĩ monaga video ici citũ no nyende mam uheane namba
taringi mundu ungienda taringi gu support children's home eno na kiria giothe mundu agikorwo enakio agikorwo ni irio ciana cirie tondu nginya environment ni njega kuria mararara ni kwega kuria marakoma ni kwega muno kuria marathomera kwina nginya computers riu taringi kiria mangiteithiriria taringi ni ki guo na irio heana namba nigetha mundu ungienda kwaraniria nawe aranirie nawe namba yakwa ni 0724 724 181 0724 724 181 ritwa ria mpesa ritwa ria mpesa ri ni Zipora Wanjiku wa Kamau. Zipora Wanjiku wa Kamau. Wow, agikorwo ni mukoragwo na paybill twina paybill ni ngwikira ha paybill nigetha tukorwo mwiroreri wi hau tukorwo tugiteithiriria children's home eno riu mam thaici ndari na hinya muingi uguo mam ndari na hinya muingi tumuteithiriria at least kuri ciana ici na ndio ciana ici ni ciana makiria ma magana mana na mena nginya ngari iria cigiraga ciana ingi ciumaga outside the school the children's home makagirwo ni ngari magacoka makainukio hwaini na matirihagio mathomithagio tuhu na niona cukuru ni njega we ni wake igwa nyarari waririo githungu ni ciana au nginya wa maka ciana ni nio no menye ni ciana cia children's home no nai wow so ni thukuru mwega biũ na ciana nĩ irona nginya mathomo mega nĩ twahetũkĩra irathi ciothe twakorwo na ciana igĩthomithio arimũ nĩ arimũ ega mũno nĩ maramahandle with care and it is a very very nice school Ngai amũrathime mũno makĩria inyuĩ mũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ kwĩna kĩndũ director arauga mwĩna mchanga by the way twĩna mchanga na mukwini ongeheana uhoro wa mchanga mchanga yo ya children's home ile tigwa ne ya children's home kuna mchanga ya children's home yes kuna mchanga ya children's home na tutaongea nyaradi hapa tuko na mchanga ya children's home na tutapatiana na tutakupatia information ambayo utaweka hapo chini. Hii mchanga hata watu ambao wako nje ya Kenya wanaweza patiana pesa hapo. Tutakupatia all the information. Sawa nitugwikira hau mchanga nigetha okorwo ugisupport children's home eno na Ngai akurathime muno mam Ngai ni aguguturia reke ngwere Ngai ucio wakohonirie murimo wa ngoro no agukohonia ringi na tuthie na mbere na kunyitirira ciana ici nigetha maundu mao makorwo me sawa na angi mathie matuike madagitari angi matuike arimu ta principal na nigwendaga kwaranire nake no haria twamwaga Ngai akurathime muno makiria inyuĩ muthiaga na mbere na kwirorera video citu ngamuhoya o ringi mukirorera video citu muka make sure ni mwa subscribe na muhinya notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo we wa mbere na kwirorera na kuria mwena wa Facebook Castro Media mutofolo na Kishwa Muthoni hau na nginya Nyarari ya Murang'a mutofolo ko nginya TikTok guothe twiku na ni tugwikira information eno nigetha tukorwo tukinyitirira family eno na tukihoera mam muno makiria ni ngi Totimo Castro nginya ihinda riu ringi bye tunawapenda sana. Thank you. I'm very fine. So today I've come with some visitors. They are from social media. How do I introduce that one? Media fraternity. They are from media fraternity. Mwakaribisha? Yes. I can see them. So this is grade 6. Yes. So this is grade 6 and watakalia mtihani at the end of this year. Wanafanya mtihani ya junior. Next month. Actually, that's 2 days to go. Wow. So they are doing an interview kwa mom. Akishamaliza kumu-interview. Ndio. Our ni grade 6. Grade 6. Oh, very nice. All the best. You'll perform very well. Very well. I'm confident about it. You look bright. You go to cut 6 centimeters. Yes. Okay, good. So from there, what do you do next? We open? 6 centimeter. Okay. So open 6 centimeter. Have you opened 6 centimeter, all of you? Yes. Then from there, we move to which point? A. Point A. Okay, do that. Point A.
Then you make an arc to intersect the first arc. Okay? Are you good up there, everyone? Then the next thing, what do you do the next thing? Join using a straight ruler, isn't it? Yes. So do that, you join all the point of intersection. You make sure your ruler is aligning, then you join. Okay? Then you also join the other intersecting part and B. Everyone, are you there? The vertices are corners. Kwani nimepotea? Nataka kuchukua picha kidogo, video kidogo hapa hivi. So ndio picha ndio nafanya. Wapi wengine? Nini physics? Lazima. Saseni. Ni wase wabaya. Inawapeleka aje? Kwa fine. Haya. Tamaraji kwa mama. Okay, so when you see things happening the way they happen, you should always remember there is a history behind that. There is a history behind that. What's that you're writing over there? From should carry their own chairs, not using computer.